Riboti ino ya ateti matanyiire 241 iria irarekereirio ni kamiti ya kuhetana na ungumania EACC niyo yakireirie ndereti iria ikoretwo kuo ya kana aria marakuruhanio na ungumania ni mabatie kuheo kanya ga gukorwo marĩ rebe-ini. Na kamiti ya ithurano na miaka IEBC iria irathii na mbere na mihango ya kuhetukia aria makahĩtahĩtanĩra iturwa ngũrani yugĩte niyo yoririe EACC gutabania uthuthuria wa ateti othe aria maratanya gukorwo irebe-ini na ni guthũrima riboti iria iheanĩtwo nĩguo gutacukia makinya maria mabatie. For us as a commission, we shall follow the law to the letter. Hamwe na aria magwetetwo riboti-inĩ ĩno nĩ gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria, aria marĩ gavana a kaunti cia Nyandarua na Nairobi Daniel Waithaka, na runake Evans Kidero na Mike Mbuvi Sonko. Angĩ nĩ gavana wa Kirinyaga Ann Mobi wa Waiguru, wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki, wa Migori Okoth Obado, ateti Thuo Mathenge, Ann Nyokabi wa Gathesha, Karungo wa Thang'wa, murugamiriri wa atumia wa Uasin Gishu Gladys Sholei na mũmbunge wa Sirisia John Waluke. Under Article 75 of the Constitution, those who have been impeached stay impeached and we shall treat them as such. Ona kuhana ũguo amwe aria magwetetwo ni manyũrũrĩtie riboti ĩno. Waiguru kugerera rurenda rwa Twitter akiuga atĩ rĩtwa rĩake gũkorwo riboti-inĩ ĩno ya EACC na ya gũkorwo riumanĩte na itua rĩake rĩa gũthamĩra kĩama-inĩ kĩa UDA. Mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa President Justus Juma ũrĩa onake ũgwetetwo nĩ areganĩte na riboti ĩyo akiuga marĩ mahĩtia ma EACC, ũndũ ũrĩa IEBC ĩkĩrĩte mũkonde. And some are weaponizing Chapter 6 of our Constitution, which they've watered down through the Parliament. All of them have a self-declaration form stamped by EACC, and copies left at the EACC, and copies brought to the returning officers. So it's not like we just clear them. Kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩkĩ mũcirithania mũnene Martha Kameme nĩ amũrire acirithania atatu arĩa nĩ David Majanja, Chacha Mwita na Mugure Thande guthikiriria ciira wĩgiĩ kana arĩa marakuruhanio na ngukumio nĩ mabatie kuhetukio nĩ IEBC. I would appeal that case then be heard as soon as possible within this framework of 2 weeks before the commission starts preparing the ballot papers. Kiuria gĩa kana arĩa marĩ na macira ma ngukumio thĩinĩ wa magoti matiganĩte nĩ magakorwo irebe-inĩ thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene uronekana arĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gweterera na kũigua nĩ atĩa acirithania atatu arĩa maraheirwo ũigĩrĩrĩki ũcio magũtuithania. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri.